Twagucokeria ngatho Mwathani tondu wa hau tukinyitie nituragutia na tugakoca ritwa riaku riu tukeiga moko-ini maku tukiumagara ati Ngai witu ni gututongoria thabari ino na turahoera ona meciria especially ma family magithii na mbere na guthugunda uria mona ona ngoro-ini ciao twahoya umomiririe umahe hinya uthii na mbere na gumatirira o hamwe na ithuothe nigetha ona tugikinya kiharo-ini tukorwo Mwathani twina hinya uria umanite na kuri we tukwenda kuhoya ona aria othe mari tungata utungata-ini o wothe twamahoera hinya uria umanaga na kuri we twaiga moko-ini maku na twagucokeria ngatho thiini wa Jesu o ucio muhonokia. Bwana asifiwe. Amen. Thank you. Ndio wa kamweke kau uguo. Twakiwa gucoka na kuria uguo tukumite gakoigo. Tugutongorio ni ngari ya thibitari ambulance niyo gukorwo i mbere. Rumirire ngari ya mwiri riu ici ingi ciuke cibuatite uguo. Na ona twakinya haria maragwa haria backrace gukora ndagika ithatu tu cia kurugama hau nigetha ngari icokanirire tutwarane. Koguo we wakinya hau ndukaume ngari wikare oro hau nigetha tutwarane hamwe kahora tondu mathaa maitu ti moru uguo. Koguo tugithii gwika maundu macio mothe Ngai atwikire hinya na atwike wega. We haria ugukiire ugucoka oho na nikio njugire mundu amenye me uikaranitie nau ucoke oroho nigetha tuthie twi hamwe turi othe. Ngai wa moyo amurathime na amwike wega. Thank you. Aya kanisa.
Ciana, Iria, Inya, Yes, Mortuary icio nĩ cio ngari iria cikuĩte mwĩrĩ kana mĩĩrĩ ya ciana iria inya cirakuĩrĩire mũtino-inĩ wa mwaki, na ta ũragĩkĩona nĩ hĩndĩ tũrakiuma mocarĩ na tũgũkũrehera mathiko maya ĩmwe kwa ĩmwe gũkũ gwa Castro Media, koguo stay tuned nĩgetha tũgũkorwo tũgĩkũ update ũrĩa maũndũ makĩhana gũkũ mwena wa Murang'A County. Yes, tũgũthiĩ na mbere na gũkũ update nĩ hĩndĩ tũrakiuma